marehaga maĩ kuma kware-inĩ ici. Na nĩ marima ningĩ marehete mĩtino ya barabara ya akuya boda boda ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Korote kuthikero mafensi irima rĩrĩ county government nĩ momoka makenja magacoka magatiga uguo rĩmbĩa tutire Kenya tugekenya rĩ kũrĩ nĩ mũingĩ wĩtũrĩrĩa rĩa mũga thĩinĩ wa ward ĩno ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ũgĩcaka thutha wa gũkorwo marima arĩa makoragwo makĩrutwo maramu matikoragwo magĩkunĩkĩrwo ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Aha nĩ tuoya nginya mĩrĩ maĩ maya ũrona gũkũ ciana ici cia Mũga primary school nĩmo mahũthagĩra gũka makaruga namo arimũ na maruga na maĩ maya aya andũ meitũra mahũthagĩra maĩ maya thimo rĩgĩ tũngĩa tũthikĩro kĩo kana tũthikĩro fence njega fence wĩgũtũra fence ya rũciũ nĩ momore fence wĩkara matukũ maingĩ nĩgetha nicio ciana ciuko mũingĩ wa Mũga nĩ ugĩte thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩku thutha wa gũkorwo maramu ĩkoragwo ĩkĩrutwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũga na gũcoka gũtwarwo kũndũ kũngĩ. Ũrĩa ingĩmenya irima rĩtũ ngĩthikĩro tondũ andũ marĩkia gũkua maramu thĩinĩ wa irima rĩrĩ twĩra thukuru wĩga kuhĩa hoguo na irima rĩrĩkũ ona sɛ nũ nginya makĩria ma mita 3 tũrehoya ciana no igua haikathire irima-inĩ rĩrĩ no tũrehoya nginya andũ no moragĩrwo kũndũ kũngĩ no kamakareho thĩinĩ wa irima rĩrĩkũ irima rĩrĩ tũikari ma Mũga nĩ tũigua tũkĩhinyĩrĩka tondũ maramu ĩrauma gwitũ ĩkĩenjagwo marima-inĩ mũkũ mĩgũnda-inĩ ona mũndũ angĩũka mũrebi aimĩte kũrĩa uma agwa haha nĩ hathire raha koguo na thikari ĩgĩtwĩra tũcunga ciana citũ nĩ tũrarigwo tũgũcunga ciana atĩa na irima rĩ makuhĩ na thukuru tũkarigwo atĩrĩrĩ tũ thirikari ĩgũkara tũkenya ĩrĩkũ agĩkorwo thukuru ĩ makuhĩ na irima rĩhana ũrĩa rĩ maĩ rita ona bikibiki ona ngari tarĩ mũthenya ũngĩ ndĩragwĩte ya ũguo na ndĩrakuĩte mũtumia mũritũ ona ngĩrathirĩirio bandũ barĩkũ. Ciaria cukuru wa mũthingi wa Mũga magĩtongorio nĩ Irũngũ Kũvutha o hamwe na Susan wa Kũthiĩ nĩ maugĩte nĩ ũkoretwo ũrĩ ũgwati mũnene kuona marima maya makware mariganĩtie na cukuru ũyũ. Twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa marima maya tondũ nĩona cukuru ĩroha ona ndũngĩkinya mita 100 ũtakinyĩte cukuru gũtarĩ maĩ tondũ cukuru gũtirĩ maĩ ciana igĩraga maĩ marima-inĩ maya tondũ mĩtaro ĩtirĩ maĩ hĩndĩ ya maeka nona na njĩra nona kwĩna mĩciĩ harĩa koguo ciana cirokĩrwo haha rĩu mũciari wĩna kĩeha mũno na warekereria mwana athiĩ cukuru ndĩrĩmenya agĩũka egũcemania na ũgwati ũrĩkũ athuri matukĩrwo namo rĩu nĩ arehi. Riboti nĩ Royal FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mũga wa ndino ya Mũtithi Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Onjoria na ene biacara ũndũ ũmwe na atongoria a makanitha kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meyumĩrĩtie gũtarĩria wagagu wĩgiĩ mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩbangĩtwo taũni-inĩ ĩyo nĩ mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩng'ethanagĩra. Maugĩte matiĩharĩrĩirie kwagagĩrio biacara ciao o rĩrĩ ihinda rĩa ũteti rĩtarĩ rĩrakinya. Rĩu marenda honge cia ũgitĩri ciume atabania a mĩcemanio ĩno marũa ona kana mamĩtware haraya na taũni. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ararũmanĩrĩra na ici. Ahũri biacara, onjoria na atongoria a makanitha kuma Kikuyu nĩ maumĩrĩte kũria ateti gũtĩrĩria mĩcemanio ya ũteti ĩrĩa ĩbangĩtwo kũhuanĩka taũni-inĩ ĩno makiuga ya gũthararia biacara ciao. Arabu mĩcemanio ĩngĩhotekeka ĩgekagwo nja wa Gĩkũyũ taũni kũndũ andũ mekũhota gũkonteinĩka no ha taũni-inĩ rĩ nĩ kũritũhaga mũno tondũ nĩ maita maingĩ tona thũkĩrio indo citũ. Tũtikwenda ithuĩ gũka gũthũkĩrio mawĩra maitũ na mĩcemanio yũkaga ha stage na nĩ handũ hanini mũno. Rĩu koguo rĩrĩa hoka kũngĩgĩa furugu andũ acio othe marora biacara-inĩ citũ ũgakora nĩ twahinga mawĩra. Kũringana nao marauga matirĩ marahonia nguraro na ironda iria ciatigirwo thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na ĩrĩa yatigire wabici cia thirikari ciacinwo igoti na wabici cia kanjũra ũndũ ũmwe na wabici ya mũmbunge iria gũkinyĩria rĩu itirĩ ciakwo werũ. Nafasi tufanye kazi, ikifika wakati wa siasa watatukuta tu hapa, na huo wakati utakuwa hata nasi tumegoja ni siasa tunaingia ndani sasa, lakini wakati huu watupe nafasi tuafutie watoto wetu. Ũguo rĩu no kũhotekeke Gĩkũyũ kwage gũkorwo na mũcemanio thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ ũtwarwo kũndũ kũngĩ no tũkene mũno. Ithuĩ gũkũ gwitũ tũramera ona moka ndeke moke meke siasa cia amani, ithuĩ tũrenda thayũ na tũrenda andũ a Gĩkũyũ tũkorwo tũrĩ ũrũmwe. Mĩcemanio ĩno ĩbangĩtwo kumana na gũthimana icoka kwa ateti kũrĩa mũmbunge wa Kikuyu Kĩmani Icũng'wa akoretwo akĩenda ũteti kwaga kũhũrĩrwo gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge no nao arũmĩrĩri a atongoria a mũng'ethanĩro magĩthing'ĩrĩria atĩ no nginyagia mĩcemanio ĩno ĩthiĩ na mbere. Nĩgetha gũtegwo na confrontation party ĩrĩa ya UDA metwo na party ya DC metwo o mũndũ rita rĩake nĩgetha tũkorwo na law and order Gĩkũyũ
oke aririe andu ake mamurumagirira nigetha gutikane na mundu ukuhurwo na gutikane horo gocina ngora gocina ngiro hindi yangi na hatikage mutumia ono mwana muthuri umwe ukaigatwo kana mwana ukauragwo na nitubatie kuheo security jiganu niguo munene agioka gucera Gikuyu agioka kugeithia andu aria mamusapotaga onake aigwe amukiirwo onake aigwe emugitire. Riu miaho ino yeri ikoranite ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu omwe akienda kuheo ugitiri niguo micemanio ino ithie na mbere iri ya thayu na wonjoria makiendekithia micemanio ino ndikahuanike. Gutire mundu ona omwe ukahurana ugaikia higa kana ugathukia biashara cia andu. Etigira andu acio moka guthukia micemanio itu thutha wao kurihwo kana mbeca iria makoragwo mahetwo na ndeke moke meke siasa cia amani. Ithe turenda thayu na turenda andu a Gikuyu tukorwo turi urumwe. Handu-ini ha Inooro FM. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma Kayole ya rũgongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ macokanĩrĩire hamwe na nĩguo gũtheria matũra ma mwena ũcio. Maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩa gũtheria na kũhanda mĩtĩ nĩguo gũkinyia motungata thĩinĩ wa matũra mothe ma Kayole kũrĩa maobitha thirikari ya kaunti ya Nairobi matahotaga gũkinya. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, mbeũ njĩthĩ acio ningĩ nĩ mathingatĩte thirikari gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ ayuthi na nĩguo kũmathara kuma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Thĩinĩ wa icera ritũ mwena ũyũ wa Kayole North tũracemania na mbeũ njĩthĩ methaĩte na indo cia gũtheria na kũgania gĩko, ũguo angĩ makĩnyita itemi rĩa kũhanda mĩtĩ. Maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũtheru mũno kũrĩa maabitha thirikari ya Gavana Johnson Sakaja matakinyaga. John Mwangi Kanyoro mũikari wa Kayole North Embakasi Central ndoka kũnyitanĩra na anake aya gũtheria tondũ koretwo kwĩna thĩna mũno wa takataka gũkũ, koretwo tũhetwo andũ anini mũno aruti a wĩra anini mũno a kaunti na gũgakorwo matirahota wĩra ũrĩa wĩ gũkũ. Tũraorganize na anake na airĩtu aitũ, kaunti ĩrahe tũhe andũ anini tũtherie mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Kayole North. Naitwa Jeremiah Nyambura, director from the Next Generation Sports and Talent. Na leo tuko hapa Kayole North na leo tuko na clean up and tree planting. Tutakuwa tuna clean our environment. Tunaanza kusema your environment determines your peace, your success, your health and your life. Mbeũ njĩthĩ ya maugĩte maumĩte kuma ikundi itiganĩte mwena ũyũ kũrĩa maugĩte moete ikinya rĩrĩ nĩguo gwĩthema kuma na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Benjamin Omondi, chairman wa Kenya Young Leaders Forum. Kama kijana ana kazi, ataangalia kazi ambazo sio sawa kama uwizi. Shikana kama vijana inasaidia kwamba inakuwa tunachanuana, tunasaidiana kwa mawazo. Alafu the more vijana wanashikana, the more unaona watu wanaondokea crime. Wanaondokea kama saizi kuna hii kitu ina affect mtaani ni early marriages. Maugĩte wagi wa wĩra wa kũruta nĩguo kĩhumo kĩa mbeũ njĩthĩ kũregenyũka kĩmĩtugo gũkũ na airĩtu anini makĩohanda. Nĩ kuma na ndeto ĩno morĩtie thirikari ya kaunti hamwe na thirikari ya bũrũri gũthondeka mĩeke ya mawĩra harĩa marĩrokaga kwĩyethera ũboco. Tondũ na hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitanĩte makĩruta mawĩra ta maya maranagĩria. The more tuna unite, the more tutajua our rights. Kama kijana hana kazi, ataangalia nini? Ataangalia miadarati. Health bado inafaa ianze bado na sisi, na that's why we are saying the government should anafaa iangalie vitu kama hizi na they should procure the necessary items kama hizo gloves, spoons, jembes. Napenda next time tukiwa na hizi activities za community, tungependa usaidizi wa maji, at least inaweza motivate mtu kukuja, reflectors, kama chakula itapatikana itakuwa iko sawa, kama reimbursement of something inaweza patikana. Gerifotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tũkũrĩkĩrĩria mwena wa Molo kũrĩa ngumo ya itũra rĩa Kipleft ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra kumana na gũkũra kwa rĩo. Nĩ itũra rĩrĩa rĩhakanĩtie icigo cia ũmbunge cia Molo na Kuresoi ya rũgongo. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ĩyo magĩtĩĩra gũkũra kwa wonjoria. Ona kũrĩ ũguo aikari maugĩte makoretwo magĩikanĩrio nĩ atongoria a Kuresoi na Molo aingĩ matarĩ mamenya wega kũrĩa itũra rĩu rĩkoragwo. Joel Kimani wa Njuguna nĩ acerete kuo na gũtũrehera riboti ĩno ĩrĩa gũtũtirihĩra mohoro maitũ. Kĩhumo kĩa rĩtwa Kipleft kĩrĩ na rũgano rwa mĩaka mĩingĩ. Rĩtwa rĩrĩa kũringana na aikari rĩambĩrĩirie o kuma mĩaka-inĩ ya 50 hĩndĩ ya wathani wa Nyakeru. Itũra rĩa Kipleft rĩrĩ magomano-inĩ ma njĩra ya kuma Naikuru gũthiĩ Kericho oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ kaunti-inĩ cia Narok na Bomet. Mũthuri Tirwai wa Waithĩra
uria wikarite gicigo-ini giki kwa ihinda ria miaka 50 agitariria kihumo kia ritwa Keep Left. Na ngwiciria hetagwo Keep Left tondu athungu makeretha aria angi niguo magithii na guku ore nguruni na kuria kungi mauga keep on your left turn go to ore nguruni kucia niguo ritwa Keep Left riaumire. Ritwa ri ni ria tene ti umuthi kana ira ni miaka over 70 uguo kana igana hindi athungu moka kuiga ng'ondu na kurima machani. Onao aikari na ahuri ya biashara mwena uyu ni matariirie kuria meciragiria ritwa riri riaumire. Ndekorire guku kwa njiarirwo ngaciarirwo Keep Left ino na ngenda kuga Keep Left ri ngwiciria maundu mothe ma Keep Left ri ni wa mundu wa stage mwena uria wari stage yari main na stage wathia ukaingira na right na ni yari stage iri yari main iri ya Peugeot 504 ngwiciria riu ukiambata woka gokero wambata ndugathi na right wambata nginya rugongo Keep Left ni ngiciara tonda cari wa karuri about 100 meters from Keep Left ndakore gitwo Keep Left no njiguaga acutu mauga ati riria athungu makoragwo mariku kana andu makaga makoragwo ruguru riu merago Keep Left gwiciria merago matiga keep right ma Keep Left mambata maga Keep Left nigetha mathie na gukure nguruoni tondu ringi na kuniku athungu maturaga na kuona itura riri rihakanitie gicigo kia ubunge kia Moro na Kureso ya Rugongo. Aikari ni matariirie uria makoragwo magikanirio ni utongoria wa mwena uyu aingi makiuga matitaukirwo kuria gicigo giki kiri tondu mbere haha yari Moro constituency no dio ni ati yaganirio party imwe ya Moro Keep Left ikithie Kirisoi North ono muthi tutio ni ati agwikikire tondu riu tumenyekanaga mwe Kirisoi kana mwe Moro tondu gatagathigua mwena wa Rugongo marariha Kirisoi mwena wa Kianda makariha Moro riu ni moke maturanie mihaka wega nigetha andu mamenyekage ati thirikari ya guku Moro ri itige gutanga mundu wa Kirisoi na ya Kirisoi itige gutanga mundu wa Moro. Mothe kenda 10 ngumo ya itura riri ithiete na mbere na gutuma rikure na gikiro kinene. Meya wa mwisho wa Moro Maiko wa Ng'ombe akiuga itura riri rikoretwo riri gituge kinene kia wonjoria Moro na kaunti-ini ya Naikuru. Tena ndogi muno haha na stage nene ya muno wa Keep Left koguo tucoka government kikathatho muno tondu niko Keep Left suraje na nigire gwikirwo tawa haha nigetha kuruta mathaa 24 hours so kuna tawa wa kumulika itura riri. Naona maendeleo, hata stima tunaona, pikipiki tunafanya kazi vizuri. Kwa hivyo najua Keep Left kama ni jembe yetu kama watu wa boda. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Keep Left muhaka-ini wa Moro na Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Mushi watu ginotana Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Riu ihinda rĩa Easter nĩ ikinyu, nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania ona gũkenanĩra twĩ hamwe ithuothe. Maya nĩmo mahinda ma gũcokanĩrĩra hamwe ta family, arata ona gũtua mahinda maya me ma kĩririkano. Na Easter ĩno bengi ya Equity nĩragũteithĩrĩria gũtambia gĩkeno kũrĩ arĩa wendete. Wathiĩ thoko, duka, supermarket, petrol station, kũrĩa nyama choma, harĩa ũgũraga kinyuo, harĩa ũgũraga irio, thibitarĩ ona kana rĩrĩa ũragũra indo online ũkĩrĩhĩra na kandi ya Equity kugerera Equity Till ukihũthĩra Equity mobile app, line ya Equitel ona kana *247# riu ndũrarĩhio ona kĩ. Tambia gĩkeno Easter ĩno na Equity. Rĩha ũtarĩ na pressure na kũrĩha nĩ free wĩna Equity. Bengi ya Equity nĩrakwendithĩria we hamwe na andũ a nyũmba yaku a happy Easter. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka, kae
twende. Israeli makwelire marenga nyama akoro tiugo macokio ukombo-ini matiamenyaga we niwe mwene irio ciothe wamaire nyama mĩaka yothe werũ-inĩ nyama cia Israeli citingĩahũmirie makũmbĩ maku citingĩahũmirie makũmbĩ maku nekekenge gome otige ũtuĩka Ngai nekekenge gome otige ũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku njũkaga ngakwĩra baba ndĩrenda gĩkĩ ndagĩke ngĩngakwĩra ona gĩkĩ no ngwenda ugacoka makũmbĩ-inĩ maku ũkanduga na ndũrĩ wakinya handũ hakũnogio nĩ niĩ kũhoya gwakwa mũno gũtingĩkĩhũmia makũmbĩ maku gũtingĩkĩhũmia makũmbĩ maku nekĩkĩngĩkũhũmia ũtige ũtuĩka Ngai nekĩkĩngĩkũhũmia ũtige ũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku Muciĩ watu ginotana ceceni hakuhĩ nawe nyeki ũrugo rũcinĩ ũkamĩgemia na ndũrĩ wateithĩrĩrio nĩcokaga gũtemwo no thaka wayo ona ĩngĩamera yũkaga na riri ũngĩ ũthaka wa mahũa ndũngĩkĩhũmia makũmbĩ ma ũthaka waku ndũngĩkĩhũmia makũmbĩ ma ũthaka waku nekĩkĩngĩkũhũmia ũtige ũtuĩka Ngai nekĩkĩngĩkũhũmia ũtige ũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku uragia mbura thĩ nyũmũ ona iria-inĩ na ndũrĩ wagiria yũre njũĩ-inĩ nene ũndũ ũcio nĩ wakũgocerwo mũno ndũire ene atĩ ũguo wĩkaga Ngai mwene guothe kuria mbura thĩ yothe gũtingĩhũmia makũmbĩ ma mbura yaku gũtingĩhũmia makũmbĩ ma mbura yaku nekĩkĩngĩkũhũmia ũtige ũtuĩka Ngai nekĩkĩngĩkũhũmia ũtige ũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku ceceni hakuhĩ nawe Muciĩ watu ginotana ngoro yakwa gĩtige gũcoka gwĩkanga wamenya Ngai nĩwe mwene ũtonga wothe nginyagia ũtongoria ũhithĩtwo nduma-inĩ nĩhĩtĩte kũigania gũgũtuga naguo ngoro yakwa horera nĩ tondũ ndũngĩhũmia makũmbĩ ma Ngai nĩ tondũ ndũngĩhũmia makũmbĩ ma Ngai nekĩkĩngĩkũhũmia ũtige ũtuĩka Ngai
nekekengekome otige gũtuĩka ngai na mabataro maitũ matingĩkĩũmia makũmbĩ maku matingĩkĩũmia makũmbĩ maku nekekengekome otige gũtuĩka ngai nekekengekome otige gũtuĩka ngai na mabataro maitũ matingĩkĩũmia makũmbĩ maku matingĩkĩũmia rwĩmbo rwega rũretwo makũmbĩ maku rwa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Sammy K, the newest bishop in town. Rũretwo makũmbĩ maku atĩ nĩkĩ kĩngĩkũhũmia we mwathani atĩ ũtige gũtuĩka ngai mabataro maitũ matingĩhũmia makũmbĩ maku mabataro maitũ matingĩkũima thayũ mabataro maitũ matingĩkũhũmia we mwathani kĩrĩa tũrabatara na kĩrĩa mũthikĩrĩria arabatara gĩtingĩkũhũmia we baba atokaga harĩa tugakwĩra nĩ tũkwenda kĩna twana ngari tũkerirĩria mĩgũnda tuona mĩgũnda tũkerirĩria mĩciĩ mĩega na ndũrĩ wanogio nĩ gũtũtuga mwathani ũcokaga makũmbĩ-inĩ maku ũgatũtiga gũkũhoya mũno gũtirĩ gwa kũhũmia we ona gũkũhoya mũno gũtirĩ gwa kũiria ngoro gũkũhoya mũno gũtirĩ gwa kũnogia mabataro maitũ matingĩkũhũmia we mwathani ona ũmũthĩ mabataro marĩa tũgũkũhoya ndũkareke makũhũmie ona ndũkareke makũirie ngoro ndũkanogio nĩ gũtũthikĩrĩria ndagũthaitha niĩ mũthikĩrĩria njĩtagwo Simon Kamonde ndĩ haha handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria kĩroho nyambe ngwĩre nĩ Tuesday ya tarĩki 7 mweri-inĩ wa 4 mwaka-inĩ wa 2026 ngũnyite ogani ngwĩre karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria kĩroho nawe na ngwĩre twĩ live mwena wa Facebook, Instagram, TikTok, X, YouTube na WhatsApp channel itũ ĩtagwo bado Inoro FM wathiĩ watũrũmĩrĩra kũu guothe nĩ ũgũtũkora kuo twĩ live na bado ngũririkanie kũrĩa kwa SMS nĩ ũndũ wa prayer request korwo kĩandĩka kũrĩa gwa 22989 nĩgetha ngorwo tũgĩkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mwathani gũtugana gũtirĩ na kĩndũ na kĩmwe kĩngĩkorwo gĩkĩmũhũmia gĩtwĩgie gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩmũnengereria ũtwĩgie akorwo akĩhũmio nĩguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe angĩkorwo atĩ nĩagĩte atĩ agakorwo atĩ rĩu nĩakwĩra weterere to ndarĩ akwĩraga weterere nĩgetha one wetereri waku ũngĩgũkinyia ha gũtirĩ na kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩhũmia makũmbĩ ma Ngai we mũrwaru we ũrwarĩte ũhonio nĩ mũingĩ makũmbĩ-inĩ ma Ngai na ndangĩkũne atĩagĩre angĩ ũguo nengerire arĩa angĩ ũhonio nawe no egũkũnengereria we nawe ũrabatara mũciĩ mwega makũmbĩ ma Ngai mena mĩciĩ mĩega nĩ egũkũnengera we nawe ũrabatara mĩgũnda makũmbĩ-inĩ ma Ngai mena mĩgũnda mĩingĩ mũno na nĩ egũkũnengera we nawe ũrabatara maũndũ maku ma mwanya marĩa me ngoro-inĩ matahotaga kumbũrĩrwo andũ Ngai nĩ athomaga ngoro kũrĩa kũriku na nĩ egũgwĩkĩra maũndũ macio mothe nĩ tondũ ikũmbĩ rĩake nĩ rĩihũru kũhoya gwitũ mũno gũtirĩ kwahũmia makũmbĩ ma Ngai kũhoya gwitũ mũno gũtirĩ kwahũmia makũmbĩ ma Ngai ngũnyite ũgeni o rĩngĩ ngwĩre niĩ njĩtagwo Simon Kamonde ũka thĩinĩ wa roho nĩ tondũ woka wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ tũtingĩhota gũtwarana ĩra Ngai akũnyitithanie na maroho maitũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ tũrĩ andũ arathime tũkĩmenyaga ti itherũ hamwe na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ tũkĩmenyaga atĩ makũmbĩ ma Ngai nĩ megũtũtuga atĩ na ndahũmĩtio nĩ mabataro marĩa tũngĩkorwo tũkĩmũhoya kĩrĩa gĩothe tũkũhoya ũmũthĩ mũmenye tũratungata Ngai wĩiguaga gũtũtwara na thibindi ũrĩa twarire andũ arĩa tene ũrĩa marathimaga nginya o makagega ona wake nĩguo gũtũrathima nĩ tondũ makũmbĩ make nĩ maihũru noguo nĩguo twambĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria ũmũthĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ marathoni nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kiugo ngwenda gũgũthomera haha ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ tũkorwo tũgĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ twamenyerire maũndũ macio tũkĩona nĩ tarĩ maũndũ ma kawaida nĩ tondũ nĩ mahunjĩtio mũno nĩ mathometwo mũno no nĩ ngwenda tuoye ũhoro ũyũ wa mũtumia ũrĩa woiraga mĩaka 12 ũndũ ũcio ti mũgeni matũ-inĩ maku we mũthikĩrĩria ũndũ ũcio ti mũgeni maitho-inĩ maku we ũthomaga kĩrĩkanĩro nyambe ngwĩre ũhoro wa mũtumia ũcio woiraga nĩ ũhoro ũthometwo mũno no nĩ ngwenda tũwoe na njĩra ĩngĩ mũtumia ũcio nĩ arĩ na rĩtwa rĩake rĩrĩa aciarĩtwo nĩ mamu wao na baba wa makamũhe no nĩ akinyire handũ akĩgĩa na ngumo yarĩ nene mũno akĩgĩa na ngumo ya mwanya mũno nĩ tondũ arĩ mũrwaru
nĩ kũrĩ na rĩtwa rĩũkaga ũkamenyeka mũno nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo. Mũtumia ũcio andũ a itũũra rĩrĩa atũũrĩte matingĩaririkanire hithĩtagwo Wangari kana Wanjikũ, mamwĩtanagia na thĩna wake. Ũngĩathire ũria Wanjikũ no matingĩakwĩrire, ũngĩathire ũgwete rĩtwa rĩake rĩrĩa airwo nĩ aciaria na matingĩamũmenyire, no ũngĩagwetire mũtumia ũrĩa wairaga mamwĩothe. Thĩna waku no korwo wanatũma we ũmenyeke nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana. Kamau ũrĩa wa cancer, Njũgũna ũrĩa wa gũtahwo, Wanjikũ ũrĩa wa gũte ihiko, mũtumia ũrĩa ũtagĩa ciana thata, ũgetanagio na thĩna waku, ũgetanagio na ruo rwaku, mĩrimũ ĩyo ũkoragwo nayo ũgetanagio nayo. Andũ itũũra rĩa Nyuhi nĩ makũĩ mũtumia ũrĩa ũgũraga ngari agatahwo, mũthuri ũrĩa ciana ciake itũũra cingatagwo thukuru, mũtumia ũrĩa ũgĩaga ciana citarĩ nginyanĩru, ũkarumanagio na thĩna waku. Ũmũthĩ ndĩrenda tuoe ũndũ ũcio wa mũtumia ũcio wairaga na perspective ĩyo. Jesu nĩ aumĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ mũno. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Mathayo 9:20. Kiugo gĩkĩ kirauga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wake akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake, nĩ ũndũ eĩraga ingĩhutia o nguo yake ndahona. Ũcio nĩ wĩtĩkio, ingĩhutia o nguo yake ndahona. Ta imagine mũrũmĩrĩre ũrĩa Jesu arũmagĩrĩrwo naguo matukũ macio. Teka mathabu ma ũrĩa Jesu arũmĩrĩirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, ahatĩkĩtwo gũtirĩ mũndũ ũtamũhutagia, kũhutio nĩ ahutĩtio nĩ andũ aingĩ, kũnyitwo nĩ anyitĩtwo nĩ andũ aingĩ, no ndaiguire ũtiganu. No hĩndĩ ĩrĩa ahutirio nĩ wonje wa mũtumia ũyũ, ahutio nĩ mũtumia ũcio, thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ watũmire Jesu aigue nĩ ahutio nĩ mũndũ wa mwanya, na ndahotire kwĩrigithia ihutia rĩrĩa ahutirio narĩo nĩ mũtumia ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, mathĩna macio maitũ nĩ megũtũma Ngai aigue ti itherũ nĩ ahutio na ihutia rĩa mwanya. Nĩ megũtũma Ngai kũrĩa arĩ, maruo macio tũgeragĩra, maũndũ macio we wĩ namo, moritũ marĩa twĩ namo bũrũri ũyũ tũrĩ, either mũtongoria, either ma mĩciĩ, ma kĩwĩra, me biacara, macio mothe twathaitha Mwathani ndagĩka ĩno ekũrĩa arĩ matu-inĩ nĩ ekũigua ti itherũ ihutia rĩrĩa ahutio narĩo, ndangĩrigithia ihoya ritũ, ndangĩrigithia mabataro maitũ. Ũrĩa tũkũmwĩra nĩ egũtũhingĩria, nĩ tondũ nĩ tũkũmũhoya na njĩra ya mwanya. Taririkana mũtumia ũyũ amenyekete guothe, arĩ na ngumo nene, no ndĩarĩ ngumo ya maũndũ mega. Amenyeke arĩ na ngumo nene, no yarĩ ya ruo rũrĩa ageragĩra. Ngumo yake nĩ yathiĩte mũno nĩ tondũ ũndũ ũcio warĩrĩa. Gũtirĩ atumia othe moiraga ihinda rĩu rĩothe, ageretie indo ciothe, akahũthĩra thibitarĩ, akageria maũndũ mothe mekagwo nĩgetha mũndũ agerie gũcaria kũhona. Akanĩkagwo nĩ arata, andũ makĩmweherera tondũ nĩ anungaga. Okorwo nĩ athiaga kanitha-inĩ akĩgirio gũthiĩ nĩ tondũ nĩ egũthahia kĩgongona. No nake kwaga thoni gwake akĩanĩrĩra, akĩhatĩkana na andũ o ũrĩa mathiaga makĩmwehagĩrĩra, ũguo noguo agĩaga na gacĩra ga gũkuhĩrĩria mũhonokia. Ũguo athiaga andũ makaigua haha kĩndũ kĩranunga makehera, nake akona kanya ga gũkuhĩrĩria harĩa kĩhonio gĩake kĩarĩ, nĩ tondũ nĩ etĩkĩtie na nĩ ehokete atĩ Mwathani ũrĩa tungataga na nĩwe ũyũ nĩ ndamuona, ndigwĩtigĩra kũnungĩrĩra andũ, ona ndigwĩtigĩra rĩngĩ ũrĩa andũ mekũnjĩra, ngũhatĩkana nao maigua mũrukĩ ũrĩa ndĩraruta manjeherere na niĩ nguhĩrĩrie, na ndĩna wĩtĩkio ndirabatara kwarĩrio nĩ mũhonokia, ndĩrabatara o kũnyita gĩcũrĩ kĩa nguo yake, na hau nĩho ũhonio wake woimire. Mũthikĩrĩria, no korwo gũconokera thĩna waku nĩkuo kwanatũma ndũkanagacĩre, no korwo gũconokera ruo rũrĩa ũgeragĩra ũkaga kumbũragĩra mũhonokia, kwaga wĩtĩkio, kwaga kũmenya atĩ ti itherũ Ngai witũ no akũigue, no korwo kĩu nĩkĩo kĩgirĩtie, no korwo kĩu nĩkĩo kĩgirĩtie ũkorwo ũgĩteithĩka. Na arĩ korwo Ngai no atũteithie, na arĩ korwo Ngai no atũteithie, atũhe wĩtĩkio ta ũrĩa warĩ na mũtumia ũcio, tondũ maruo nĩ maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ andũ maragerera matukũ maya, mogwati nĩ maingĩ tũragerera mawĩra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, biacara-inĩ, kũrĩa guothe mũndũ arĩ, o mũndũ ena ruo rũrĩa aragerera, na arĩ korwo Ngai no atũhe wĩtĩkio ta wa mũtumia ũyũ wairaga. Ta imagine nginya kĩrĩkanĩro-inĩ ndaretwo na rĩtwa rĩake, etanĩtio nginya na thĩna wake. We no korwo wĩtanagio na maũndũ marĩa we ũgeragĩra,
no korwo witanagia na wira uria urutaga tondu ni wira withithi, no korwo witanagia na murimu uria urwarite tondu ni murimu uikaine, no korwo witanagia na ruo ruria ugeragerio, no korwo witanagia na maithori maria uturaga uriraga Wanjiku uria uriraga, na ari korwo Mwathani ni waguteithie akuhingure maitho ugie na witikio toria wari na mutumia uria wairaga hindi ria ahutirie gicure kia nguo ya muhonokia mano guteithika ateithikire. Tukwamba tuigue ruru rwa Reverend Bethi wa John tukirekereria ni ndiroka nigetha tukorwo tukihoya Ngai witu arokurathima. Wajeka mwana waku na wandorera ibata riakwa nyuguthiururukeirio na niukuhutetio ni andu aingi aria mekuonekaga tareo makinyaneire no ihutia riakwa ndona utakuririgithia jina motharitao moimo na kuhatikana. Wajeka mwana waku na wandorera ibata riakwa nyuguthiururukeirio na niukuhutetio ni andu aingi aria mekuonekaga tareo makinyaneire no ihutia riakwa ndona utakuririgithia jina motharitao moimo na kuhatikana.
aingĩ arĩa mekuonekaga tarĩ o makinyanĩire no ihutia rĩakwa ndũnahota kũrĩrigithia ndina mũtharita o mũimo na kũhatĩkana Shesheni hakuwe nawe. Nĩguo ihutia rĩakwa rĩgĩe kũrani na rĩao naguo wĩtĩkio wakwa ũhutie ngoro yaku wajĩka mwana waku na wandorera ibata rĩakwa nĩũgũthiũrũrũkĩirio na nĩũkũhutĩtio nĩ andũ aingĩ arĩa mekuonekaga tarĩ o makinyanĩire no ihutia rĩakwa ndũnahota kũrĩrigithia ndina mũtharita o mũimo na ndina mũtharita o mũima ona kũhatĩkana ithuĩ tũtiũĩ mwathani atũĩ atĩa no ithuĩ nĩtũĩkaine nĩ andũ nĩ ũndũ wa mathĩna maitũ ithuĩ tũka kũhutia gwĩcũrĩkia nguo ya mũhonokia na nĩtũĩ mathĩna macio mothe twĩ namo nĩ egũtũteithia ithuĩ tuoka kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake twĩna wĩtĩkio ona tũtirabatara kwaria nake tũrabatara kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake mũtumia ũcio no nĩ kaba ũguo iraga tondũ ũguo noguo hagĩire na ngũ ihutia rĩake tondũ mũhonokia nĩ ahutĩtio nĩ andũ aingĩ ihutia rĩake noguo rĩagĩire na ngũrani nao ona nĩ kaba ũguo kĩrĩ na thĩna nĩgetha wathiĩ kũhutia mũhonokia tarĩ angĩ ambe atigane nao agũcugurikĩre mathĩna macio mothe mũthikĩrĩria ũrakorwo ũkĩgerera nĩmo megũtũma ihutia rĩaku rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgĩe ngũrani na rĩa andũ arĩa angĩ na rĩkorwo mwathani no akorane mabataro maku na rĩkorwo ihutia rĩaku no rĩgĩe ngũrani na rĩa acio angĩ mũhonokia nĩ ahatĩkĩtwo mũno nĩ andũ nĩ atindĩkĩtwo mũno na nĩ ahutagio no ndaiguaga ũndũ no hĩndĩ ĩrĩa ahutirio nĩ mũtumia ũrĩa wauraga nĩ aiguire nguo yake nĩ aiguire hinya wake nĩ wanyihanyiha na akĩenda kũmenya mũndũ ũcio nĩ kĩ akĩhũgũra akĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ atĩ wĩtĩkio waku nĩ watũma ũhone gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwakũhonia umagara we wĩ mũhonu ũguo nĩguo ndĩrenda tũhoe mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ihutia rĩa mwathani ihutia ritũ rĩrĩa tũkũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya mwathani kũhetũkĩra mahoya ma ndagĩka ĩno matũme kũgĩe na ngũrani ya mahutia marĩa akoretwo akĩhutio kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire Ngai nĩ ahoetwo nĩ andũ aingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ahoirwo nĩ akairwo nĩ andũ aingĩ no ndahoya ihoya rĩa ndagĩka ĩno rĩrute wĩra mũtũrĩre-inĩ waku aigue ti-itherũ nĩ rĩatuĩka ihutia ngũrani na rĩa andũ arĩa angĩ aigue ti-itherũ nĩ rĩatuĩka ihutia ngũrani na rĩrĩa rĩothe atindĩte akĩhutio ambe atigane na maũndũ make arũgamie maũndũ marĩa mothe agũkorwo na mwambe agũcugurikĩre ũguo nĩguo ndakũhoera we mũthikĩrĩria wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ wa ma na nĩ aiguaga niĩ ngoragwo ngĩhoya na wĩtĩkio na ngamenya ti-itherũ nĩ wa ma na nĩ aiguaga ndĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩ ti-itherũ Ngai nĩ arĩ matũ na nĩ aiguaga ithuĩ tũrenda twĩtane na igũrũ tũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ arĩ gũtũ na nĩ aiguaga andũ aya othe matumaga thutha andũ aya makoragwo matũĩ nĩ makoragwo matũĩ na mathĩna maitũ ona matũĩire marĩtwa marĩa moĩkaine atĩ nĩmo mambatanaga na maũndũ marĩa tũgeragĩra no ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria atĩ ihutia rĩrĩa tũrahutia mũhonokia narĩo kũhetũkĩra mahoya nĩ rĩgũkorwo rĩ na ngũrani na marĩa akoretwo akĩhutio kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire na Ngai nĩ egũtũthikĩrĩria na nĩ ekũigua mahoya maitũ rekei tũhoe
Ngai we uturaga tene na tene wewe kuu gwaku wikareirie gite giaku gia uthamaki. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Kiria gitumaga tugwetania na athuri acio ni tondu wa maundu maria wamekeire maria nginya umuthi ni tuthomaga uhoro wamo wa marathimire ukimatheremia aria marwaraga ukamahonia aria mari cionje ukamatua andu agima ciama iria wamaringiire uria wamatheremirie nikio nginya umuthi ngumo yao ni toire na ritwa riaku ni rigocagwo ni undu wa athuri acio nikio twagwita we Ngai witu Ngai we uturaga tene na tene Ngai wa kirikaniro witikira gututegera gutu gwaku na witikira kuereria mwathani turikanire ni tondu ni twathoma kiugo giaku kigie mutumia uria waturite oiraga thakame miaka ni athiite muno akahuthira indo ciake akahuthira kiria giothe ari nakio akigeria gucaria wonio na akigeria gucaria solution ya mathina make no na thengia gukorwo hana uguo mwathani witu ndateithikire ni tondu ndakoretwo ahutitie gicuri giaku ni kuri hinde tuthiaga tukona ta tuguteithika ni tondu wa mihuko itu gukorwo yagereire no ni kuri na mathina matangionio ni kiria twi nakio o tutakihutia gicuri kia nguo yaku ni thengio mwathani ni tondu ni wiguaga hindi ria mutumia ucio ira ikinya rimwe ria witikio agikiatikana na andu agitua itua ria gukuhiriria akimenyaga ati ona ndarabatara mwaranirie abatara gukuhutia gicuri kia nguo yaku na ni atikitie na akamenya ati arikia gukuhutia ni aguteithika na thina wake ni uguthira hindi ria hatikanire na andu ategwitigira kana ni akomanungirira ni oguonire kamweke ga gukuhiriria na kuhutia mwathani ni waiguire ihutia riake ni rigia ngurani na ria andu aria othe makuhatikaga aria hutagia ne motomira muno watomira maiguike tithero ne hagia na ngurani ya uria we mutumia ucio akuhutirie ukimurorera ivata riake ukimwira ukira wethiire na thayo we wetikio waku ni wakuhonia ni kuri na maretwa twaheirwo metanagio na thina witu ni kuri na maretwa twakathikirwo ni tondu wa maruo maria tugeragira Ngai witu twetanagio na mirimo tugetanio na mawonja maitu tugetanio na mathina na menyamarere tukoragwo nayo andu aria ngi na matoe matitoe na maretwa maitu ni tondu matwetanagia na maruo maria tugeragira ni kuri na maretwa batweria ni ugoka gutucenjeria maria twanatua ni tondu wa mathina maria twanagerera Ngai witu tuagwo ni ndero na maundu maretwa macio mothe ni wandu wa guthaitha we mwathani ni undu wa ihutia ria muthenya wa umothe na ndagika ino witikira guka gutucenjeria ihutia ria mutumia ucio wamurutire wira ukimenyeka tithero wahoyaga Ngai wa ma no kimwire thiire na thayo aria mamwetaga mutumia wairaga makimugarurira ritwa makiambiriria kumweta mwariguo makiambiriria kumweta mutu mwana waku uguo noguo twaguthaitha tucenjerie maretwa maitu gaturime ka uthingu nigetha andu aria maturigicagiria aria matuonaga tugithinika aya matuonaga hindi ria turagerera maruo aya monaga ta mirimu ria turwarite tutangihona aya monaga ta mathina maria twina mo tutangiuma kuo aya monaga ngumo itu ya njoru mwathani tetangithira uke Ngai witu tugarure maretwa wetikire ihutia ritu rigie ngurani na ria andu aria angi nigetha Ngai witu turorere ivata ritu uturore maruo maitu mwathani andu aya matuthekagirira mamenye tithero tukorongoragia na manaro andu gakireke tuthinike ringi ndukareke andu aku magerere maruo ndukareke Ngai witu tume ha tutari na uhotani na rikorwo twakuhutia urugamie maundu maria mothe ugukorwo winamo wambe ucugurikire mathina maitu tuhuthirite indo nyingi tukageria gucaria njira nyingi cia guteithika no ni tuona hariwe no tungiteithikira ni tuya ikinya ria gwitikia ria gugukuhiriria tukwenda Ngai witu hutio ni hutia ritu utugukire mwathani utucugurikire uturorere mabataro maitu mirimo ino tuhetwo mirimo ino twetanagio nayo mathina ma twetanagio namo ndwari ici tukoragwo nacio mathina ma twinamo mwathani uria twetanagio na andu aria na maruo maria tukoragwo namo wetikira Ngai witu gukinya muico uria wacerire mutumia ucio thutha wa miaka 12 ugioka ukimuninira thina wake niguo ndaguthaitha mwathani muthikiriria kuria guothe ari uria watoma request ya mahoya witikire kumurorera bata wake uria watoma request ya ruo rwake mwathani ihutia ria muthenya wa umuthi uturekeire mehia mothe rirogia ngurani na ria andu aria angi gutiringanaga mundu agereire maruo miaka igana ihutia riaku rihonagia hau ni thengio mwathani ni undu ni wiguaga miturire itu ni yacenjia ritwa riaku rirocokorwo ni ngatho na ni thengio ni tondu ni utuiguaga ni thengio ni undu wa gutucerera ni thengio ni undu wa gutuigua ritwa riaku rirocokorwo ni ngatho ritwa riaku rirotura tene na tene amen amen.
moi utiare akwari hega wa Ngai twamuhoye hondu ndokaga gitwiraga nginyetie wira waku hana ta mundu haguko thi wajeka mwana waku na wanda yarutaga wira hitho-ini agokaga tuonia oguo Ngai witũ atatuire thĩna witũ kĩriga maitho-inĩ ma andũ oguo maruo maku mũthikĩrĩria matahithĩkire kũrĩ andũ arĩa makũrigicĩirie oguo ruo rwaku rũtatuĩkire kĩriga kũrĩ andũ arĩa makũrũmagĩrĩra andũ acio makũĩ na magwĩtanagia na thĩna waku oguo Mwathani atetĩkĩrire ũndũ ũcio ũtuĩke kĩriga egũgwĩkĩra kĩũndũ gĩa kuoneka na maitho onaguo hotani waku ndekũtua wa kĩriga andũ othe nĩmekũmenya atĩ ũratungatagĩra Ngai wa ma atĩ ũratungataga Ngai ũrĩa wĩiguaga nĩ egũgwĩkĩra ũndũ ũgũtũma andũ othe mamenye ti itherũ nĩ wa ma na nĩ mũtheru haha nĩ ha wĩtĩkio mũthikĩrĩria we ũkwandĩkĩte message yaku haha nĩ ha wĩtĩkio haha rĩu nĩ ha wĩtĩkio mũtumia ũcio agunirwo nĩ wĩtĩkio ona ũngĩhoerwo ona na wage wĩtĩkio hinya wa gũteithĩka nĩ ũkwaga ngũkũhoya harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũkorwo ti itherũ nĩ wanyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya wĩtĩkio na Ngai nĩ egũkorwo akũroreire ibataro rĩaku ihutia rĩaku rĩrotuĩka rĩa mwanya gũkĩra rĩa andũ arĩa angĩ na akũrorere ibataro rĩaku ndũgakue ngoro ndũkemene ona ndũkenyarare ona ndũkone toriganĩire mbere-inĩ ya Mwathani ithuĩ nĩ tũĩ tũtiriganĩire ithuĩ nĩ tũĩ twĩ ciana ciake na nĩ atũtegagĩra gũtũ na rĩ korwo no ũgĩe na wĩtĩkio ta ũrĩa ngoragwo naguo niĩ hoyaga na ngamenya Ngai nĩ aigua na rĩ korwo ngoro yaku na yakwa no cinyitanĩre tũhutie gĩcore kĩa nguo ya mũhonokia na maũndũ maitũ nĩ megũkorwo magĩrĩire na nĩ megũkorwo mathiĩte ũrĩa kwagĩrĩire na magakorwo me smart ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho ngũhope na ngĩhoka atĩ ti itherũ we uma ngoro yaku ĩrigĩtwo ũkũrora nakũ we mũtũrĩre waku ũgũthiaga gũthinĩkana Ngai nĩ ahutio nĩ ihutia rĩaku atĩ na harĩa arĩ nĩ atigana na maũndũ mangĩ amba gũcugurikĩra ngoro yaku mundu gwitwara Njenga Ngai witũ arogwĩkĩra kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩramũhoya mundu ũngĩ ũgwĩtwo Livia Kefas na nĩ ndĩrakuona mundu ũngĩ ũgwĩtwo Bishop Gĩkonyo Alvis Gĩkonyo mundu wa kuma kũrĩa Kĩairathe ameni Ngai witũ arogocwo Blessed Esther na mundu ũngĩ ũgwĩtwo ũcio Blessed Esther nake nĩndamũgeithia mũno wa ndũra ndakuona mundu ũngĩ ũgwĩtwo ũcio ndanoiga rĩtwa rĩake Mwathani witũ arokũrathima inyuothe mwatũma prayer request Ngai witũ arowĩtĩkĩra kũmũhingĩria kũringana na ũrĩa ngoro yanyu ĩramũhoya na tondu nĩ ndĩrona Njomo wa Nyathĩra nĩ yakinya haha ngwamba kũmũnyita ũgeni nĩgetha ndĩmũtige moko-inĩ make. Hello, Jomo. Hi, Brother Kamunde. How are you? I'm well. You're well? And I thank of the Lord. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrĩ muoyo na gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkĩra twĩrie thikũ rĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida nĩ ũndũ wa kwĩhoka Mwathani na kũmũkenerera hingo ciothe. Na niĩ ndĩ haha na nyuma haha handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na ruta wĩra mũtheru na wĩra mũthaka twĩrĩgwo tũrĩ na gĩthũngũ give credit where it's due. Atendo ndigĩta gũcokera no atĩ mũndũ aheo mahũa make rĩrĩ rĩrĩa arĩ muoyo kuma makwa amũkĩra na ngoro yakwa gũtwarithia wega watuge ũhoro wa mwĩhoko andũ mamenye Ngai nĩ aiguaga kĩrĩa gĩatũmire mũtumia ũrĩa woiraga ateithĩke rĩ nĩ tondũ akiuraga ũguo rĩ nĩoire ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩ hagĩrĩrwo mũno nĩ andũ nĩ mamwĩthemaga mũno na makamweherera na njĩra nene tondũ nĩ anungaga
na ndendaga gukuhiriria andu tondu undu cio wari wa gwikira andu thahu no riu atuire itu akiuga atero na ngimunungagirira haria ni hoteithio wakwa ri muruki uyu niguo nguhuthira oguo ndiroka mukanjeherera oguo ndiroka mukanjeherera no noguo ungigwa mundu ranunga no ni wehagira hau ni hwagiriire gacira nikio hau ni hwagiriire gacira wererwa atiriri tia kuhunjuria to ni uhunjitie no kiuria ngoragia atiriri utondo hagikuiguaga na kwira ni weka wega ni gutwehoro wa mwihoko riu utiganu wa mwihoko na witikio mwihoko ri witikio ri witikio witikagia undu uria utarona na maitho niguo mwihoko no wihoke jomo tondu ni uramuona witikio ni spiritual no kwihoka ona bado kwihoka ni undu wa umwiri muno ndakihoka ni gukinya mucii na thayo no kuo ni ngari thondeketwo ni moko ma andu uguo niguo ndehoka ati ni gukinya mucii ona guo witikio waku ri uthii ugitikagia ni gukinya nawe joyoka mugeithia safi thank you muthikiriria goodbye see you tomorrow morning roro ritagwa gunagu ni rwarize gushu Thank you so much muruguto Liza Gushu no ni kiria tafarira ya kurikiria riu hatindo tangaja tapituthie methaini ya mohoro na muruguto nganga wa Njoroge thutha cio tuke nigetha twike atia nigetha tuihurie nie na Joy wa Macharia ni thaiyanya onoro ne inoro ohege nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho da inyanya cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo family makiria ya 300 gicagi-ini gia Cyrus Korea kaunti-ini ya Uasin Gishu cirenda thirikari kuhitukira ministry ya migunda imahe taito cia broti iria maikaraga moigite magurire broti icio makiria ma miaka 30 mithiru ende nginya riu matire mateithika na njira ya kuheo taito andu acio moigite magurire migunda ucio kuhitukira gikundi kiao kia mwitirithia na gucoka gwaturana cire broti. Salome Murugi niwe waraniirie nao makeria mucemanio-ini mwena wa mwitirithia kaunti-ini ya Uasin Gishu aikari acio a Cyrus marauga ati
nĩ magũrire mũgũnda ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũhĩtũkĩra gĩkundi-inĩ kĩao kĩa mwĩtirithia self help group, na makauga marona ta kũrĩ na njama ya kũmaima kĩhoto kĩao. Matongoretio nĩ Peter Mwangi na Caroline Lachey marauga atĩ marĩ na maratathi marĩa makuonania nĩ magũrire mũgũnda ũcio na matigwĩtĩkĩra ũmore. Mimi ni mwanachama wa Mwĩtirithia Self Help Group, na shida yetu ni kwamba kwa muda mrefu tumetatizika tukigoja title za ploti zetu ambazo tulinunua kupitia Mwĩtirithia Self Help Group. Sisi kama shareholders we are concerned kwa sababu drag sana. As far as we know ni kwamba surveyor amefika ground, ameconfirm the ownership, we have no issues. So our concern ni kwamba tungetaka tuweze kupata title zetu, tukue satisfied, yani tukue na title, tumalize hii maneno, tuache kuvurutana for that long. That's the only thing tunataka through our Mwĩtirithia, ndio tunataka watupee title na through our surveyor. Yes, that's the only. Nayo family ya ũrĩa wendirie mũgũnda ũcio ĩrauga atĩ ĩrĩ tayari kũneana title ya mũgũnda ũcio ũrĩ wothe angĩkorwo surveyor wa thirikari nĩ agũka gũthima mũgũnda ũcio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa magũrire mũgũnda ũcio nĩo makũgunĩka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tuthiĩ kũrĩa Kiambu, kũrĩa family ĩmwe gĩcigo-inĩ gĩa Thika kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũngũĩire mũtũrĩre wa cũcũ wao ũrĩa rĩu wĩna ũkũrũ wa mĩaka 104. Cũcũ ũcio Phyllis Wairimũ orĩtie mbeũ njĩthĩ kũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe angĩkorwo nĩ marenda gũcenjia mũikarĩre na mĩtũrĩre yao. Na andũ a family yake moigĩte thiri ya ũtũũro mũnene wa cũcũ wao nĩ gũthingatithia mĩrĩre mĩega ya irio cia kĩmerera kana cia kĩndũire. Mwandĩki witũ Moses Ngigi arĩ na rũgano rũrũ rwa ũhotani. Mwena wa Kwaheri Landless Thika nĩguo family ya Jane igomanĩte gũkũngũĩra mĩaka 104 ĩrĩa maitũ Phyllis Wairimũ atũrĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Na arĩa twĩ haha rekei aciari arĩa twĩna tũmarumie, rekei tũroragie aciari rĩrĩa mena mabataro, rekei tũroragie aciari rĩrĩa me muoyo, tũtikahanyũke rĩrĩa mahurũkire. Kamweke kega ga kũrora aciari nĩ rĩrĩa e muoyo, nĩ tondũ athiĩ mbĩrĩra-inĩ tũtikona kamweke kangĩ. Reke tũmũhumbe rĩrĩa twĩ muoyo, reke tũmĩke maũndũ mega rĩrĩa muoyo, na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Ciana ciake itongoretio nĩ Njũgũna wa Jane cikiuga mũrerere wa tene nĩ ta thĩ na igũrũ ũkĩringithania na wa rĩu. Hena ngũrani nene mũno tondũ rĩrĩa twareragwo twaheaga arĩa angĩ gĩtĩo mũno. Mũndũ mũkũrũ twamũheaga gĩtĩo, ona ndũngĩamũtengũrire rĩtwa atĩ ũmwĩte ng'ania, wamwĩtaga nyina wa ng'ania. Ũngĩamũtengũrire mbarĩ ĩrĩa ũngĩahũrirwo. No thikũ ici aciari matiraheo gĩtĩo ona hanini. Wairimũ akĩũria mbeũ njĩthĩ kũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe. Andũ a thikũ ici korwo nĩ hĩndĩ mũracaria wĩyathi mũtingĩwona tondũ we nĩ ũrenda ũtuĩke ũgathiĩra ũngĩ ũũ nĩ mwe mũnene ũgathiĩra ũcio, ũkona we nĩ woku ũgũcindana ũgathiĩra ũyũ, mũkũheo wĩyathi atĩa nĩ macindano ma mwĩna mapitano ũiru ũyũ wĩkuo wa mbeca. No hihi thiri ya gũtũũra mũno kwa Wairimũ ĩkoretwo arĩ ĩrĩkũ? Mami witũ nĩ arĩaga nyama mũno thubu, nĩ arĩ mũrugi wa thubu mũno wa ng'ombe, na ng'ombe ĩyo nĩ magũrũ mahũngũ ũguo agatherũkia thubu, na nĩ agũraga nyama nginya ikanungagĩra kĩrĩa kabati. Rĩu niĩ na ndamũrege nyama ici ciothe nĩ cianakwa, kanjĩra we wĩ karimũ tondũ nyama ici nĩ cia gũthondeka mwĩrĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Ithaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya.